Twacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ iyo nĩyo keki ĩrĩa twĩnayo gũkũ studio twĩkũngũĩra mĩaka 6 kuma rĩrĩa twanjĩirie kũmemerekia mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka wa 2015 no ningĩ rĩrĩa tũcokete hau harĩ keki rĩ twambe tũite mata tũgaita mata macio tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩgetha tũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ ngombo itiganĩte iria andũ makoretwo makĩoya gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩnene arĩa tũrarongoreria nĩ biacara nini iria ikoretwo ikĩarĩrĩrio nĩ ateti mũno makĩria arĩa marethana na gĩturwa gĩa President Raila Odinga, mũtongoria mũnini wa President William Ruto, President Uhuru Kenyatta mũthenya wa mashujaa harĩ ngombo augire andũ acio makorwo makĩherio thĩinĩ wa CRB. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tuko tugitaukirwo iguru rĩayo muthenya wa ũmũthĩ. Haya, Kenya bengo makia bũrũri wa Kenya kũringana rũhonge rwa ndari riboti ĩrĩa yarekereirio mwaka wa 2019 yonanirie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya warĩ milioni 47 harĩ andũ acio andũ agima nĩ milioni 26 gũkinya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021 andũ milioni 4 nĩo marĩ thĩinĩ wa CRB. Ũguo nĩ kuga milioni 14 nĩ makombete mbeca kuma mabengi-inĩ matiganĩte makaremererwo nĩ kũrĩha ngombo icio magekĩrwo thĩinĩ wa CRB. Milioni ici 14 nĩ makĩria ya nuthu ya andũ agima arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũyũ ũronania ũingĩ wa ngombo kana ũrĩa andũ makombete ngombo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ aya nĩ andũ arĩa marĩ na biacara nini. Nĩ kĩĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka? Nĩ kumana na gĩcunjĩ kĩnene na nĩtũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya ndeto ĩno ĩrehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Andũ amwe nĩ morirwo nĩ mawĩra mao, mũndũ ũcio worwo nĩ wĩra harĩ ngombo wete handũ hihi atabanie biacara kana ũndũ ũngĩ ta ũcio. Orwo nĩ wĩra, ũguo nĩ kuonania ndekũhota gũthiĩ na mbere na gũthondeka mbeca nĩgetha arĩhe ngombo ĩrĩa. Kũrĩ angĩ ningĩ marengirwo mĩcara yao. Angĩkorwo we nĩ warengwo mũcara na hihi mũraikarania na mũndũ we nĩ wĩra wa mũra, ũguo nĩ kuonania mũcara wa kana gĩcunjĩ gĩkĩ watigwo nakĩo nĩkĩo mũkũhũthĩra mũrĩ inyuerĩ. Ũguo hatigũkorwo na mbeca iratigara cia kũrĩha ngombo. Ũndũ ũcio nĩ watũmire andũ aingĩ maremererwo nĩ ngombo na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩu kĩa andũ arĩa matarĩhĩte ngombo ciao gĩakinyire gĩcunjĩ kĩa andũ milioni 14 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, tũringithanie mwaka mũhĩtũku wa 2020 na mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021. Ririkana mwaka ũcio ũngĩ mweri wa gatatũ nĩrĩo mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri na hau nĩho ũhoro wa mawĩra na ũtonga wa bũrũri wanjĩrĩirie kũharagana. Gũkinya mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku wa 2020 andũ milioni 9.6 milioni 9,600 nĩo marĩ thĩinĩ wa CRB. Kuma mweri ũcio wa kanana gũkinya mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021 andũ acio makinyĩte milioni 14. Nĩ ukuona mũigana wa andũ arĩa maremirwo nĩ kũrĩha ngombo ciao o ũrĩa COVID-19 yathire na mbere ĩhinyĩrĩirie biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ thutha ũcio kabiũ ĩkĩhagĩkwo, irabu ikĩhingwo. Ũndũ ũcio nĩ watũmire biacara nyingĩ mũno makĩria iria nini ikorwo ikĩhutio na gĩkĩro kĩnene mũno. Na tondũ andũ aya no nginya mangĩathire na mbere na kũrĩa, ciana no ciathiĩ na mbere na gũthoma, no marathiĩ na mbere na kwĩhumba, hihi nginya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ matiarĩ na ũngĩ wa gwĩka tiga gũkomba. No no gĩkomba mbeca ici ndũrĩ na wĩra kana biacara yaku ndĩreka ũndũ ũngĩhota gũkomba mbeca ici. Koguo rĩrĩa wagũcokeria bengi kana sacco mbeca ici, sacco kana bengi ĩgũtwaraga thĩinĩ wa CRB. Ũndũ ũcio kũhutagia na njĩra ĩngĩ ningĩ ũũ atĩ ona ũngĩenda ngombo makĩria ndũngĩhota gũkorwo ũkĩheo ngombo icio na gĩkĩro kĩrĩa ũngĩenda nĩ gũkorwo rĩtwa rĩaku rĩrĩ rungu rwa CRB. Tume hau tũrore mbeca icio kana mbeca iria andũ matarĩhĩte cigana atĩa hihi. Gũkinya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ, mbeca iria andũ matacoketie kana matarĩhĩte irĩ ngombo nĩ hakuhĩ nuthu bilioni, ciringi bilioni 423 iria ikombetwo. Tukĩringithania na mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku ciringi bilioni 351. Maya mothe nĩ marũrũ marĩa marehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Turore rĩu
ugwati kana uru wa ukoro wandikithitio rungu rwa CRB. Wa mbere ni ukoro ukiaga ngombo utiribagie gwitikira gukombera tondu angikorwo nie mucokini ndakomba besha kuma fegi ndaga kuriha besha icio muthenya ungibatara besha kuma kuri fegi B ino B ndigwitikira kuhe ngombo kana ndikugombera besha tondu area ya A area itacokirie besha ciao ni matolire ritwa reko kuri CRB. Fegi ino ya keri ino tureta B maria kuri CRB makarora ritwa ria mucokire hau na rikoragwo riho na njira igire. Wa mbere no ukorwo nduri wariha ngombo ire ya mbere woire kana no ukorwo ni warihire no horo cio githirira hau no tondu kuri kahinda wakirire besha icio tarihite ri angikore ndaruni rwa tuge ciringi 500 ri megukwira ona gutuika ni warihire runi ruria ri ni wacereirwo na kumuna no horo cio tutigukwihoka ngombo itu ya ciringi nuthu milioni kana 500 ni tugukuhe no kire tugwika tutigukuhe irio renda ni tugukunyihiria na 200 ugu tutina muhoko nawe na besha ici na gicunji kia 100 kwa 100. Oguo undu ucio ni ukoragwo ukinyihia gikiro kia ngombo kana gikiro kia ngombo iria ungienda gukorwo ugikomba. Ningi ritwa riaku riguikara rungu rwa CRB kwa ihinda ria miaka 5 ona angikorwo thutha ucio ni kuriha ngombo iyo angikorwo ni wacereirwo ritwa riaku riguthii na mbere na guikara kuri CRB kwa ihinda ria miaka 5 na nigetha ritwa riaku riuke haha ri ni kuonania ndwageririe kuriha ngombo yaku ti kuga ati ukigeria kuriha ritwa riaku ni gutwaro rungu rwa CRB muno ni angikorwo ndurageria guthii gwithaithanirira kuri fegi ndurathii ukamera ndona ta nguremererwo no nyita itubesha tunini ugethia na mbere na kumatha makiria nigetha ndigirire ni ndariha ngombo ino. Kaingi andu aria makorwo magitwaro thiini wa CRB ni mundu no tageragia gwitetera na karikania na ngombo iyo ritwa riu rigaikara thiini wa CRB kwa ihinda ria miaka 5 ona thutha wa kuriha. Fegi nene ya Kenya Central Bank ihete kambuni ici ithatu wira wa gwikira andu thiini wa CRB no ngienda kuma ici nicio kambuni iria ithatu ugwathana nacio hari marihio kuriha nigetha ritwa riaku rikorwo rikieherio hau. Kambuni ya Metropole, TransUnion na Credit Info International ici nicio ihetwo marua kana ciitikiritio kiwatho ni fegi nene neo CBK. Turore kiraniro kia Mashujaa kiraniro President Uhuru Kenyatta aheanire ta njira ya gukiria biacara nini guku bururi-ini augire andu aria mena ngombo cia milioni 5 guikuruka meherio rungu rwa CRB ginya mweri wa kenda mwaka turorete wa 2022. Uguo ni kuga andu aya na aria giothe mari na ngombo cia wa milioni 1 mari thiini wa CRB ona ni maukoro makieherio kwa hinda ria mwaka umwe ire ta njira ya guteithiriria biacara kuhota gukura ni kuhota gukura na njira iriku angikorwo no waete ngombo tuge ya milioni 3 nigetha biacara yaku ikure biacara kiharaganio ni murimu wa COVID-19 nirikana ndungihota guthie fegi ningi woe besha ingi cia gukiria biacara yaku nigetha uhote kuriha nginya iria ithatu woire haria kabere tondu ritwa riaku nirekiritwo thiini wa CRB no riu thutha wa President Uhuru Kenyatta kuruta watho ucio uguo ni kuga kuringana na watho kana kiri watho fegi ciagirire riu kuhinga maitho ndathie gwetha ngombo itiagirire guthii kurora kana ritwa riakwa riri rungu rwa CRB angikorwo ndiroya runi rwa kana ngombo ya milioni 5 guikuruka koguo ndu ucio ni gukorwo ukihotithia biacara gukorwo ikiukiriria makiria niki kiratuma thirikari na President Uhuru Kenyatta ekirire gu hari biacara nini guku bururi-ini kwa mbere ni cio biacara nyingi hari biacara iria ciothe ikoragwo thiini wa bururi wa Kenya mwaka wa 2019 kwa muhiano hari mawira makiria 800 mieke ya mawira ria athondekirwo mawira 768 mari thiini wa biacara nini macio mangi 72 mari thiini wa sector kana sector-ini icio ingi ari hamwe na maofici kuria andu mekiraga thuti teria njikirite mawira macio mari haha hari gicunje kia andu 78 macio mangi mothe haha niho mari uguo ndikaniro na unene kana bata wa biacara nini guku bururi-ini. Haya turore bata uria ungi wa biacara nini guku bururi-ini twatariria nicio nyingi gicunje kia 80 hari iganagia biacara iria ciothe ikoragwo thiini wa bururi wa Kenya gicunje kia 80 hari igana ni biacara nini iria cietagwo MSMEs. Haya
gicunje kia 92 harĩ igana kia biacara ici irĩ na ũhoti wa kwandĩka gatagatĩ ka mũndũ ũmwe na andũ kenda, nĩkĩo ciĩtagwo biacara nini na nĩcio nyingĩ. Andũ milioni 14 nĩo mahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ biacara ici nini. Hena mwana ũrarĩhĩrwo bithi kũhĩtũkĩra biacara ĩyo, he mũciari ũtũmagĩrwo mbeca kũhĩtũkĩra biacara ĩno, harĩ nini irathiĩ kũhĩtũkĩra biacara oro ici nini. Acio nĩo andũ arĩa mahutĩtio. Ũhoro ũrĩa wa kĩeha nĩ atĩ biacara ici nini hakuhĩ 400,000 nĩ ithiraga o mwaka, na tũkĩaria ũhoro wa gũthira tũraugwo nĩ gũkua ikuaga kana ikaga gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũtherema kumana na mathĩna matiganĩte, gwĩtio marũa maingĩ, kwaga mbeca cia gũtheremia biacara icio. Na rĩu thĩna ũrĩa tũrarongoreria nĩ wagi wa mbeca cia kũhũra biacara ici nini njeki. Na biacara ici nini ikoragwo irĩ maita merĩ, kũrĩ iria ciandĩkithĩtio nĩ thirikari na kũrĩ iria itandĩkithĩtio. Nyingĩ ciacio nĩ ikuaga nĩ kwaga mbeca cia gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kwĩhũra njeki, na ti kambuni nene ũndũ ĩgũthiĩ bengi ĩrĩ kambuni nene yoe ngombo ya mbeca nyingĩ ta ũrĩa makambuni maya manene mangĩhota gũthiĩ bengi, tondũ menda indo nyingĩ irio na mangĩremwo nĩ kũrĩha ngombo ĩyo, indo cia kambuni ĩyo no cikorwo igĩtahwo kana ikĩoyo. Biacara nini itikoragwo na indo nyingĩ ta icio kana indo ingĩkorwo ikĩoyo. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kia biacara ici nini rĩ, ona iria cietirie mwaka ũmwe kana ciahota gũthiĩ makĩria mwaka ũmwe, itikoragwo igĩkĩria ihinda rĩa mĩaka 2. Nĩkĩo ũraigua ateti hakuhĩ othe makĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ maũndũ merĩ nĩmo maragwĩtwo mũno. Wa mbere nĩrikana na biacara ciao kũhũra onake aciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ, happy birthday mũndũ wĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene. Birthday yaku kana mũthenya waku wa gũciarwo ũrahutania na wa Inooro TV. Na aranjĩra ndirikane atungati a arwaru a thibitarĩ wa Jacaranda arĩa arauga matieheraga mĩtambo-inĩ makĩrũmĩrĩra tau. Aya mũndũ gwĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene kĩrwo o mũthenya wa kerĩ. Haya mũndũ gwĩtwo Ken Maina Kagũrũ arĩ kũrĩ mwena wa Endarasha gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, arĩ hamwe na Mr and Mrs Wanyoike Njari Beba Mwangika Flora kuma Mombatha. Tũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtĩkĩria nginyire hau handũmĩrĩri nguhĩ thutha wa taũkĩrwo nĩgetha tũke mwena ũyũ ũngĩ tũrenge keki itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũria arĩa twĩ nao gũkũ studio makorwo magĩkuhĩrĩria nĩgetha tũkĩrenganĩre keki ĩno twĩ hamwe. Mũndũ gwĩtwo Slim Kimani Mũngai, we nĩ wonyitĩte kahiũ, no tondũ ndũrĩ na thuti ta niĩ rĩ, ndĩmĩrenge arĩ niĩ. Haya ũtigĩkuhĩrĩria nĩgetha tu ndĩmĩrorie Brian nĩwe wĩ kamera-inĩ, ĩrorio mwena ũcio. Haya sawa mũtikĩine happy birthday. Happy birthday dear Inooro. Happy birthday dear Inooro. Happy birthday to you. To us. To us. Happy birthday to us. Happy birthday dear Inooro. Haya aya twĩ nao nĩ amwe arĩa matũnyitagĩrĩra gũkũ kwa Inooro TV. Katwanjĩrĩrie na mũirĩtu ũyũ twĩ nake haha ũĩkaine ta Diana. Diana ũkaũigĩrĩre guoko haha igũrũ nĩgetha ndĩmĩoe igũrũ. Niĩ heirwo wĩra ũtarĩ wakwa no nĩ ngũgĩtĩkĩra. Haya mũndũ gwĩtwo Slim onawe nyita na moko. Haya mĩaka 6 kuma twanjĩrĩrie ũmemerekia tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ona niĩ ndikũrenga njoke njage kũrũma gakeki o harĩa hothe ũrĩa ũgĩcamĩrwo keki gitu mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ihinda rĩu rĩa mĩaka 6 tũtwarane gũthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo gũkũmenyithia mohoro ta ũrĩa mahanĩkĩte. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndiũĩ kana
gukunengereria gakeki we hau gana tuko mwega tucemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgakorwo namo.